Kayoko hega muno gatema ke mukanori ni gwokeri rwage kone gwagira ate kayoko hega muno gatemaga mwene ni najifanya ya mjanja slay yes mpaka huo ujanja slay unakuslay kayo timistari iso rhymes ne maraim mistari ama lyrics na nuko ithite ne maina baba ndageitheka muno mundu akamahwa na maina baba ra igatiriri woko nuko hotana na niku ya maundu maingi ukona hatari o mucetho na nuona maina baba ngimurora nginya physically ri wabere mundu ucio ni rona ati ndahua huaga akoragwo sawa yes bitiguo na gwikeno gitathiraga akore mwekene riko ciothe ugena maina arakarite ri kira kimurakarite we no gikurage niguo we ndungitura muoyo kira kimurakarite yes aranjira atiriri andu metikire kuria riri andu metikire kuria micege uria mithunga na kwahoteka ri kiogoro kia irigo gitinangirio au kirugwo wega ri uri ikaraga wi sawa by the way indo imwe tuteanga guko uguo tuhuna no kone cio by the way ingicoka igatumaga nginya mwiri waku ugaikara wega iri no korana na thibitari yes ugakoraga ati tariu he indo by the way ungiria ugakoragwo nduri na njoka cianda bio by the way yes na ti kindu kiuru by the way tariu no ngiria mikengeria ri thina ungi ukira ya no ngiria miramirukaga nyamwe ria wone mburi urakora mburi athametie kanua thini ria mikengeria imiruru aza kana koraga ati tiga no kuna ne njwe no mikengeria one kaga ati nitumaga you can drive yes even the goats drive when they eat them when yes especially no ya misasana ari no ndugukira nyina angari atiriri ndo kana mikengeria ndaruta kwa mundu gwitwo maina baba na ndina mithunga no mithunga nwe ga kuonie ni iriku wahota kuria ngikoro ni ria miuru theta kuria maguno ata kuria maguno no iguno ngiria by the way egiciko kia mbere ukoragwo cemarithie na uiguaga your ancestors in your ears magikuherera yes welcome na giciko kia mbere ya makuno toni uraiguira makuno ni mariagwo very poisonous uthi ukore makuno kodo waitete thumu very poisonous kana kodo ni burane yo ira mushroom maria mariagwo na mecha muno and very nutritious yes na uiguaga by the way tariu ni hinya muno it's very hard by the way tariu tuge ati urure ka harvest yothe ukore miciiri raruga makuno ni hinya manya mariagwo na gugukiria no ngigira kereni ri umakoraga viriji atarere ono ngienda kumenya ta thie supermarket cia thikarudie one ucoka thie supermarket cia kereni ungigira kuria ngoigwa supermarket icio tangikora ikuno rigika atia kuu ngoigwa oya no supermarket ire dia maguno koigwa gutire you see ni tondu indo icio itioikaine no ni tondu wa riri thiri ya maundu maya tutikoragwo nayo ungithie thoko ya kundu twitaga haria twitaga keno even as you are speaking toni hari thoko hau ucoke uke thoko ya ngarakata kana thoko ya City Park ndiragwira ukuona utiganu wa thi na iguru ukarigagwo ati ino ni ndu kayendagio thoko kayiriagwo reke nguthaithie ngwire ukoraga indo ukarigagwo ni ndui irio rakora ku thoko ya ngara indo iriagwo very nutritious by the way ukarigagwo atiriri andu mamenyiria ata kuria indo ici taru ni hindi turageria kupopularize mbegu cia marenge nyamu iturite itetwo no ni kuria andu maturite na thiri iyo ati maturaga moire gutire kindu giteagwo irenge-ini ona ibaba-ini moe gutire kindu giteagwo ona mĩri ĩno mũrutaga kasava-ini ũguo ndũngĩthiĩ na gũkũ ikamba ũgakoraga by the way ũrerwo yo ndĩrĩagwo oro ũguo ĩrĩagwo nĩ mũthuri ũtangĩhota gwĩka thĩ na ithuĩ wĩragwo warĩo kũu itanda ĩtũrĩke kũu itanda ĩtũrĩke kwĩ maũndũ by the way mũndũ agũgũtuĩria mũno tondũ I'm telling you nĩ kũrĩ indo ta rĩu rĩ nĩ kamũmera getagwo mũrũnganake ndikoi karia kendetwo kwanja nĩ thenge mũno mbũri cikarĩaga wega mũno ikarĩaga ikendetwo kwanja ũkona mbũri kirĩte ũguo ĩkororete ũguo by the way na acoke ithagumia rĩakwa by the way ũkona nĩ yakena ona biũ nĩthĩrĩ ũkuona indo ta icio ta rĩu no ũkona gwaku nja nĩ kũrĩ na ũkoraga mũruti wa wĩra by the way arathiĩkĩte ũguo akamunyĩte gũkamunya nĩ handũ akũigĩre atĩrĩrĩ maũndũ nyamũ ici by the way nĩ andũ mũndũ aikarĩ amenyete rĩu we mwĩyũragire na nyamũ ici mũretanga kĩ thũkũma thivinesi
na kabici na kabici atote nyeni ngi wakegeria muno ni terere uri hedi uri atorete managu ni torete nyeni ile ciothe cia thino ndakura kugire kindu ngire akihara githire o nyamo ici wonaga kana uri kindu by the bwita ici cia kuona ni cia thira ni mwiri no acoka wega tondu kiria gikite mwiri ucenjagia ni undu wa indo iria thiaga wagite ni urathie wagite wakoraga taru thata ici ri wenda kujira no ndagitara giguthima na calcium ya kuigana kwa rikata aca calcium ya kuigana aca kiria wena kio kiingiri ne bari mwira kukithimwo bari ogaroila carbohydrate excess aka glucose sugar aka ke icio nicio ciuire mwiri riu wangu thie tuikario thi ni mundu ugwitwo Maina Baba atwire atiriri nutritional value ya kiongoro ri ni oki tondu riu ningiri atigire bata kwe ng'ombe muramba ukimenya muramba nduri kindu ukoragwo nakio muramba ni ta ng'ombe agite mai ukamihe muramba itori agire mai ng'ombe agire aria muramba ri ni kunyotokaga na ithuĩ twahota kuria kiongoro tukorwo no kunyotoka eko hana mahujigu amateke no mateithagia mwiri mega amahutire kindu mongagirira no waria na honaga wega waria na andu age magwira atiriri ukana thake na manyamu macio aria moe guthomithia horo indo icio ri magwiraga they are very nutritious no kuria nyamu icio indo imwe ikoragwo itathindite ati cigekirirwo muno no ngicituiria ni gukorwo cica kuria na andu na guku baithe makorwo matwihithiire muno uthiaga tari ungithia haria hetagwo atia ugithii haria haguĩ na Varilandi he nduka ikoragwo ci hau ciĩtagwo ngandũ cia mĩtu anyita ukaya muthuri hau bio by the way ukaigua atiriri ngwendaga unjikirire kilo ĩmwe ya mũgĩmbĩ mwina kiria mwina muti wa marenge kira nuthu wa heho kira kilo anyita athiĩte tu kaigua ria wina makore he makore makore ni manyoma mama rutetwo mbembe-inĩ wina makore ĩndĩ namo ĩngĩrakuota aya nĩkĩ kĩngĩkorwo wĩna kĩo aya ũrĩa wa njũgũ rĩ ndĩrakuĩte last time ndikwenda aya kuma hau akua millet ũkona tũnyamũ tũrĩa akua tonini tonuthu kana kiro ĩni akĩorora gũkũ ngiuga ndũrathiĩ kĩoro rĩ mũthuri ũcio kĩoro kĩake gĩkoragwo gĩcata ũrarĩa nginya makore ndĩrabĩnjĩci yorenda mutu number 1 wena mutu namba ĩmwe ũrutĩtwo makore wacoka ũkarutwo kanyamũ karĩa thĩinĩ kau karutĩtwo gaku akoraba sikudanganyi ũngĩgatonya nduka ciothe cia mĩtu ino mitu na irio ici woiguaga ati tunyamu tu special na thoko ici by the way gwa ndakwira ici cia uhindi na kuria kungi ukoraga athuri ni kuria athuri ukoraga kumatura mahithite white ndakenda athuri ange mamenye asa wenda guthie mathiko mao oragwo ni irio awa tukia mari agero ugu nare rethi aikare thire nare rehero gate tondu aikagĩtie tu miaka we agĩtie miaka ona gatega kia kuaga na mukwanjo wake ari ho mukarige go mundu arutaga hinya ku tondu wa kumenya kuria tondu after all let me tell you one thing ungithikiria marigitari maugaga atiriri gicunjĩ kia 90 kia mĩrimũ ri kia mĩrimũ ĩno ĩtunyitaga ri no hote gukihonia na kuria ni mĩrĩre mĩũru na no ũkihonia na kuria we ũrĩte wega ĩkorwo ũrarĩa ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu no amenye ithuĩ ũtimenyaga ũrĩa tũrĩana especially ona ningĩ atũrugĩri nao rĩ marenda na ũrĩa nie kĩrĩa wakorwo ũthiĩ wagũraga mũgũnda rĩa kwana nĩ acenjia diet no ĩrathiĩ kĩhũthaga wambatia burati ũndũrona nĩ ũrekagĩrwo tũngirini iria-inĩ ciaku kaga gwĩkĩrwo ngirini wekĩrwo burati rĩ waka burati wambatia burati rũcinĩ rĩ nĩ gĩkombe gĩa cai na tothi ĩmwe na tothi na tũmarigũ twĩrĩ tũtarĩ tũthiru methina na tũrarũraka nĩ warugĩrwo gatumbĩ therũkĩtio aenda ũkũre rĩrarĩaga tũtũma tũrigũ tũmarigũ atĩrĩrĩ nĩ kwĩrora gwĩceka okorwo nĩ ũgakorwo na kamũtu gaku okorwo nĩ ta manyeni ta macio ũkaria na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ukaria na mundu gwitwo Maina Baba ukamwira urenda mithunga agũikũrũkĩria mithunga tondu akĩrĩ guku aikũrũke na mithunga agũikũrũkĩra na kiongoro kĩiru no kiongoro kĩiru mũrĩe mwĩ nake nigetha wone ũrĩa na mbe ningĩ oke na akwĩra gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ nigetha ũhote gũsearch na ũrĩa gĩthondekagwo one tondu rĩu ndangĩkwĩra kiongoro rĩ ndũngĩgĩikia ningĩ atĩ gĩcamũke
Nyamu kau desi no geke tu bukizaine. Kau ora mai tamana. Nyamu keri goko. Ela irigo le akwale udele ole. Keri goko. Eko moria le ndondeka go. O keri kako. Hau ko nyama ine tu bukizaine. Eri tu bukizaine. Na uwe nyamu ya somoka ega taki. Yes. No ega go tueria by then na go tu na ko expro. Okoro agwethere muruga nake. To nyamu uria nyamu icita go ngicita go mikige. Icita gatia kwanyu. No mikige. Ino endetwo ndi mburi. Ni mikige. Nditaka mikige. Ekatiriri riu ngenda kuria wega ri. Ethana na kiria thenge endete. Yes. We gwaku ndugaturia. Kwa ndore tago. Mikige lale mage me manugaga. Masio. Maruru. Yes. No thenge ndete maruru muno. Jisi ni makoni na joka. Agorira nderia hari goro waruwa wagorina njoka no he mahuti mange nginya maciara tunyamu tungi itoria metagwo tunyamu tungi twakoragwo tuhana tari twa papu ihutio inini uguo ritari iraihu cia tunyamu twa papu mendetwo muno ni mburi wanyita nyamu icio wewe ethana na indo cia muthemba ucio we okerira tondu riri maundu ni meri uritindaga wi mukenu kimaina baba tondu ndicire gio ndio secret ogekena ona gwithina ona gutari ari koragwo canjamukite wanyita ona andu maregete na mbia cia kuri we mundu aregete na mbia cia guka ukare mone gutheka na ni ngirinya Noko ni ukurite kia maina baba arite ri ora getinda ngethwa mutwe hangeinagia mutwe guko ni ngirinya iragiri urite wira maina baba ndio milioni cia kathate sina thirikari Tarakwira ndaketwengana na muthuri he okanya muthuri ndari na ru arethiria kumenya ringi indo iria iriagwo ukaria uguo tumaundu we othe ne ngugwita tunyue cai ucio nigetha twoko ni tugugika ti wega ningi ugitigwo humuke githira ti wega tigwo guku twakina humuka ithuare tio nyua wa thie njuge kana ndamwire turanyua cai wa kiria wa micege Oguna cai wa micege nigetha riri okorwo ni gugithie turagithie ri tuthithue ri humuke ngoro ni agatia ni riro gakwa ni roted okay roted ithire getherwo mundu mwe wa gwika atia nona kindu giothe kiriagwo ni nyoni yes ona ngithie githaka urigwo ukora itunda ririku ethana na matunda maria mariagwo ni nyoni wanyita yes haya kindu giothe nakio kiriagwo ni ugukora kirario ni nyamu istofugaga boko bori ng'ombe tarwe cuba wa ng'ombe ongiria magre kisupa wega kiro irio ine oyorie guko masos ore heagwo beef ng'ombe oyorie icoka ng'ombe akunerea kwetia ndume oyorie icoka wega reke ngwire tondu ng'ombe yaria ni kuaga tariu ugikorwo wina ndegwa ri tukirithia ndegwa ri hari macumbi maria twikaga atia tuheaga wenda ng'ombe rute iria ecumbi ria twikaga atia tuheaga ng'ombe ni kuaga no riu we uturaga na Ken Short wika kuma riria ndamenye kuma riria wemenyire you need to explore yes you need to explore yes na ndoigwa macumbi macio tukimagathiriria tugaga cumbi ucio wina high phosphorus high phosphorus na calcium na selenium yes okay na selenium gwikate na mwiri aitha irauma by the you explore even ugwariga tukiaria horo wa mimera na guthie thoko ukarora thoko teno ya ngara na thoko ya City Park is very hard kindu ta 60% ya andu ara mathia thoko yo ukorora ni arume no meko by the way thoko icio City Park especially City Park ugithie City Park ukore andu ara mareka shopping ukora ni arume no waingira marigiti ndeni atumia magisafirisa indo gutwara Kayole na ni kabici na itunguru na nyanya
Ndagio nyamu cietagwo pomegranate. Yes. Nĩ ciũĩ? Gĩtunda kĩngĩ kĩrĩa gĩkona mbegũ nyingĩ thĩinĩ kĩa kĩu. Yes. Wĩragwo atĩ arĩa moĩ ũhoro wa kũigua atĩ kĩna ũtonga mũnene. Ĩtagwo ikongomanga. Kĩna ũtonga mũnene wa zinki. Na ũtonga mũnene wa protein. Na zinki nĩ ĩrabatara mwĩrĩ-inĩ waku. Kone gũkoraga itunda rĩrĩa rĩtagwo kiwi. Thiĩ thoko ya Ngano ũnjĩre kana nĩ ũgũkora itunda ta rĩu. Itunda rĩmwe rĩrĩ maciringi 160. Na nĩ rĩmwe ũguo. Kamwe. Gatunda kaigana passion. Na nĩũrakora mũndũrũme angiuga oherwo tũu 10. Kabangeti karĩa gakoragwo tũtandatũ. Aiga nengerwo tũwĩrĩ. Yes. Tũbangeti tũu agaikia motoka-inĩ wake. Ũkaigua nĩetio 2,000 na. Haya akambata ũguo rĩu ningĩ ũkaigua anga nĩagũra makabici mangĩ anga metagwo matũ. Nĩagũra ngandũ takataka ũngĩta takataka we. Akagũra etagwo ginger. Garlic. Yes. Ciothe akĩnyana cio mũciĩ rĩ. Nĩ arũme arĩa makĩrĩ mbeca. Na ciana nĩ ciakĩinũkire. Yes. Ũkoraga nĩ arĩ mũndũ ũrĩa mũrugagĩra. Nĩ arĩ chef. Nĩ arĩ mũrugĩri. Nĩ. Yes. Ti nyina wa ciana nĩ amenye nyina wa ciana ndagacoke Sayuni. Ati mũirĩtu wa wĩra. Na wakere kũhũra ngũ na gũthambia nyũmba. Na nĩ acokire akĩmenya mũirĩtu wa wĩra mama aini kahut. Ora kariro koraga thoko ya City Park na bagwana ngire ari akara ri ne ma DH. Yes. Anyita ni ma SUV mena wanaume. Yes. No ngana ona tuweka ati nona mutumia riu kuu reka ma shopping macio ri ukamenya na nona gati atumia maikitie miaka asa menya ni bebe jagawe isawa itometwo ni mzee koragwo yandikirwo list WhatsApp-inĩ. Yes. Na roro rakuite komaka nyaramenya kĩrĩa aretha akua nĩ indo cia mũthuri ũyũ icoke ciũkete cinũkio. Yes. Anyita na kundu gakora matunda ati ukoraga macungwa marathuka tareke mutumia akwa rĩthie thoko ya Ruiru oja nĩ special goka nakio inanathi yebe special kabici thoko ma spinach Nagoka na muthunga aza ona ndũngĩgũkora thoko ya Ruiru aza ona itomoko akĩrĩ nya mũno kora itomoko thoko ya Gĩthũrai ona kiwi itomoko itomoko na ndiga ndo itomoko na rio ri andu aya twetaga middle class ri kuri gura ndu ni hathara nene muno. Yes. Tondu kanyamu kau kaiga no guo ri kena mbegu magana matandatũ thĩinĩ ucio kagoka no gaguku ucio Ora, igwa itomo. Nazo kawathi maingi mama maria tukoraga kuria kindu ndwaka gukurio na bataraitha ri na thumu ri. Na thumu thio gakora rihurite igunyo. Rihurite igunyo. Ri rugungu hanini wa ritini oguo. Ririagwo. Wanyita. No ri makora na guku kiria ri. Na guku thoko-ini icio igwa ndakwira ri. Special. Yes. Mukorofia. Guo mwenye wa thoko ya kiria. Ya Ngara. Na City Park. Is very different. Yes. Na mukorofia uri ungikora thoko ya kiria. Ya Gĩthũrai wa Gĩthũrai ũtemaga ũguo geta Jesu ikorobia ikĩbego nĩkĩo kĩhumbĩrĩtwo nĩ ikoro wĩragwo atĩrĩrĩ Yuanu makiuga atĩrĩrĩ mũkorobia ũcio rĩ ũhana rimu cia ngari ingĩ ciĩkĩragwo ũgakora gataĩri rĩ kaigana ũũ. Yes. Kĩrimu rĩ nĩ kĩnene igano kerimu egena regere no by the way. Yes. You indulge some people no getha matunda kale ukakona matunda varati toitomoko toikorofia na yembe na icungwa ate mathira ukaga gutina matunda me season ate no ukarurire na marigo ni kuri matunda twetaga metuya itunda ri samataki ri gataki mundu gwitwo ri ari mundu gwitwo Maina Babari araigwo na muhika na ihuri munyamu wi sawa. Yes. Iyo ni nyeni yari njega muno ya gukima irio muhika na ihuri. Yes. Araigwo kuyaga energy ati no ume haha uthie keno ona uhituke uthie haria hetagwo kiria kana utwikanirio uthiete na mutoho na ndukunoga kumangero uthie kinya mutoho ara karaba na ndukunoga
Tũngĩnoga. Nayo nĩ nyeni to yathiaga ũgakora atĩ icio ciateangirwo. Yes. Mũhikana ihu ciateangirwo no ũngĩ ũreta gwĩtagwo anga wa Njirũ anga wa naku. Wa Rũĩ. Wa Njirũ wa Rũĩ. Tũrakĩte tũkerwo hingo ya COVID twa ũnyua. Nĩguo. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ mũndũ atua kũrĩa rĩ tiga kũmenyera ikana ta athuri arĩa mohĩgire. Athuri arĩa mohĩgire by the way rĩ menio methiagĩra thoko. Yes. Ũkora mũthuri ũcio by the way nĩ ũrecagũrĩra mbembe. Na gũtirĩ Simon gũtirĩ hingo ikũkora atĩ njũke ngũkore thoko ya Rũirũ kana thoko ya Ngara. Atĩ wĩna gĩkabu ũguo atĩ ngũthekagĩrĩra atĩ nĩ ũrakua atĩ nĩ indo ũrakua. Wetheka ũcoke thiĩ ũkarĩa mũtungo. We ũraringwo Theka ũthiĩ ũkarĩa mũtungo. Oya gakabu kona gakabu ga shopping basket gaku. Kanyam ũgathiĩ ũkarogote ona nĩ ũthiaga ũka identify andũ. Ũkamera bangira kina na kina. Ũndehere haha parking-inĩ. Exactly. Yes. He mũndũ kuoyagĩra nĩ aramenya kĩrĩa kuoyagĩra. Na nĩ mũtungo waku ũragwo ũkorwo hana. Yes. Mũthima kũinũka na mĩtungo ũguo ĩkahagĩrwo riko nĩ mũirĩtu wa wĩra. Ũkamũria atĩrĩrĩ ici mũraregire kũruga gĩtheri nĩkĩ? Ona ithina ya iracama mutu. Nĩguo makorĩrome. Kũrĩa asante sana. Ragia. Nwendo. Ngienda wapi? Wĩrire ũhonoke. Ndukanae kũingĩra kawathi karĩa ka mĩhang'o. Matisunagie kau. Kau gatiga mũndũ naingĩra rĩrĩ. As a more hole. Irima rĩa uko. Kũrĩa kwa Ng'enda thĩ. Kwa andũ makorwo matuĩkanĩtie wewerũ. Na rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ. Thikũ ici ta tene by the way andũ nĩ maramenyekaga wega. Nowadays you won't be in a position to know. Yes. Na andũ magakorwo matuĩkanĩtie. Atĩrĩrĩ ũkĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ agĩtuĩkania werũ wega. Watuĩkanĩria mũto ũyũ rĩ. Ũngĩikara gĩtengera ũtuĩkanie mũta wega rĩ. Andũ mathiaga we mũthuri. Ũcoke ũthamĩre harĩa handũ hegwĩtwo Kiambu town rĩ. Ũcokaga riko ũgekĩra kawigi kega na ũgathondeka ndwara wega. Yes. Ũgacoka ũgekĩra foundation. Na ũkahũra ma makeup. Yes. Na ũgetha kĩrĩa. Na ũgetha butu ici ikoragwo cia iji ĩmwe. Cia kũmondekereria. Igoo ihana ta kaingĩ karĩa ga Tom and Jerry. Ndũkoi. Ina butu ta icio. Yes. Cia mũthemba ta ũcio. Atĩrĩrĩ korwo maũndũ mekorwo marĩ o sawa. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũragĩkũmenya rĩ. Maũndũ makorwo marĩ o sawa. Ona ũkĩrĩa andũ maimĩte gũkũ kaigua mũndũ athiĩ Karatina. Yes. Akambĩrĩria maica werũ. Na agathiĩ akahingũra kawĩra kũu. Agakorwo arĩ o sawa. Na agakorwo kũu nĩ kutesa. No mileage ĩrĩa ĩna ngari ĩyo rĩ. Mileage ĩyo yenyewe rĩ. Mũndũ thiaga mwanza manena kagĩra. Mũndũ ũkire gũkũ. Akorwo gũkũ. Akorwo gũkũ nĩ akĩhurũkĩte gũkũ akĩna mĩaka ta ĩrĩ hau. Hau. Na nĩwe ngũkũra. Yes. Nĩwe kusema. Nĩwe kuatoa nicha. Yes. Anatoa nicha hapa na pale. Wakora mũndũ ũcio arĩ o sawa we. Arĩ o chonjo kabisa. Ndarĩ na ũru. Tondũ nake Ngai nĩ akĩmũhete kĩ? Matuko. Yes. Ngai nĩ amũhete matuko. Na kamwĩrĩ kega. Na mwĩrĩ mwega na figa njega. Yes. Tha ici tathinda. Rĩu kwĩ figa itathinda igĩtwarwo kĩrĩa? Gym. Gwĩkwo mapano beating. We, kwĩ figa by the way icio gwĩcuga cio cienyewe. Yes. Ũraiya mũndũ nĩ kĩga ngũra hakuna. Niĩ gũtirĩ na gũtirĩ kĩndũ itarĩaga. Arĩa aikĩra kĩndũ by the way. Kĩndũ itanyuaga. Biũ. Na niĩ ndithiaga gym. Ndathiaga gym. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na mwĩrĩ ũcio wake noguo aruta kũ? Yes. No wakoraga by the way mwĩrĩ wake wĩ sawa. Ũrĩa wanjĩria nĩ chupa ya soda. Yes. Ĩ sawa. Na ũkariga na ararĩa wega by the way kwanja na arĩa marĩaga wega. Ona na andũ icio no kũrĩa thamaki. Acoka agaciruta kahora ũguo. Na andũ icio no kũrĩa thamaki. Agora ila mũritũ mũno. Hii mambo ya kurembeka ndio watu waone ukiwa mrembo. Yes. Sometimes inaenda sana. Ukaona ni horothia kundu kunene muno na andu thaa ici riu twina horo wa cloud chasing. Na maundu maya mangĩrĩu atĩ magũkĩra arĩa angĩ na gũkenia. Yes. Maundu maya mena irĩtwa itu tondu arume rĩ.
Arwe matiragia muno. Ndwethe na munene uroka guku internet-ini guku ma social media ugatindikiriria ukona mundu ni post ringi kundu ari kana mbica cia kundu ari holiday kana mukawa-ini kana kindu we nakio one mapostaga nginya nyumba ati mena nyumba makite no kone mapostete na ngari muthemba TX kana V8 kana Range Rover eni ugacoka ririkana muiretu ucio mathoma nake wewe muiretu ungiri ukona we ugakira wageria gwika achievement yaku iri ungiuga wi nayo nene na mwathomaga nake ne kana na gatire ithe bangi aritoroka alikuruka kama ngelua Ano achievement la wina onele. Oko kene go hapa kule. Tono maisha matira semania. Ni mararega gucemania. Nginya nyumba yako kwirihira. Ye ni kurarehe thina. Mwana cio kuria wega. Ona ringo mutiga kwa your sister wikara gwa hakuhi. Yes. No gacoka atonya guku social media ri. Ugakora ngaro mwathomaga nayo. Tondu akimire thukuru tene. Ihureirwo mbica. Wina miaka 3. Yes. Ona 3 years kuma ima thukuru. Ukamukara guku gwa kiria social media kuria kwa ma Instagram yes wakora ehurite biza by the ginya ukonaga ehurite biza Embassy of Nigeria yes okaria ai how na biza igiro na mundu ucio by the hurite ekuria iria-ini kuria Mombasani na irio ingi ekirite rona raria seafood I'm telling you na kuongea araria kundu gwitagwo Chinese restaurant yes wawararia na miti karigiroke uria tiriri ni ndarumire u kaune wambagia kuwa gutire ngai wambagia ukambiriria kwimena ukambiriria kwimena wambagia kuwa tiriri mimi kwa maoni yangu naona kama niore irongirite oguo munyumba gwaku indi okirirwo ni mwana yes kabia kuona ni hakuna Mungu aikorocio ni ngai urathimanaga na no umurathimite ugo na we nduri undu atitu werutanagiria maundu mothe gutira atiete we ni kwirutanagiria terutanagiria ni werutanagiria muno werutanagiria piu na no kuma hindi mwe kiria tu wikara tu witheretie na no thia nginya kanitha uthia nginya kanitha yes Sunday we kwa JJ Ekiwa igoko na riambiririe thaa 5 ukoragwo wi hau gicunje na mihothi yes you are there utikindu tarutaga na mwana na ndararia akahuna wega radi rodi nake niwe ucio yes muri ona bara nake akora ndurete riu nginya wahani ta moiguanire nake kawira gaku gatirathie wega yes na wihingite maundu mothe wikire maini ona andu makuona guku gi survive ri you are still on the kirima yes tondu ona wina nginya mwihingo wina guo ugacoka ukona bebe mwathomaga nayo na no ona ndia gucindaga kaire tu by the way kari oro uguo yes kare tau maritwa fane Instagram no agarora kona niko yes ukamwona kuria by the way kuria Mombatha na tutaru turia twikaga ati tuyaga video na Diamond kunde kwari yes kana kage gaikagia munyuge wa mai gagikura no we nako agitwarithia wiki nako kana kuria Dubai kuria muthanga-ini yes au ne odikiriaga ana dikiria there is no God ugora ta gutari ngai ugabiria kwarta gutari ngai ukariga gwatiriri yes ai niki we ungikorwo tekite mundu cio ekite niki ungikorwo ni ati ungikorwo tahingitie mundu ucio we ahingitie inaweza kuwa ni gani wanyita endo we wika hau amwana thiga kwa your sister tondu ngi afford nginya muiretu wa wira urita thina guku urita thina reke ngwire aginya handu riu wakiambiriria riu gukiuma reri-ini kahora tondu riu no akiona riu ni pressure cia social media watindikwo ni Instagram gutindika muithitu rari mwega uria yumagira wira inukiire agathie akehorera hau na kana gake gakarora riu gatuikaga atiri ona no wahota kwandikira mwana riu kiria muiretu he kundu wambiririe kugia na maini kamu mangi wina maini kamu mangi matari na tax yara ndiramamenya no wena murenja muwi wena mshwari etha wata M-Pesa yero yomumenyaga
wena mataxi magikera itaramenya yes wa tinde kama isa mwana kariganirwa gwitaga mami akambia gwitaga muiretu awira mami ndaga gwitaga auntie yes tondu riu ri kora kwambiria kuoneka maini kama ni urakibatara gugitoero hada ku kwe divorce cia iguru kwenda gutwara hada na time gugutie ndaga itheru ku no igua gatiriri yes hii week umekaa aje? Uko na form gani? Nilikuwa unajua Saturday nilikuwa nataka kwenda kuona Madhe. Nilikuwa nasikia Madhe hasikii poa. Nilikuwa nataka kwenda home kuona Madhe. The choice is yours. Tunaelekea Mombasa. Unaenda Mombasa huko? Umeniambia unaenda Mombasa. Ni mambo hii na ya ghafla hii ambayo natokelezea. Sasa okay, sawa, wacha nione kama basi Madhe naweza mtumia kitu. Agatiko na gwatekeo na atiko maundu maingi. Umuragi atiriri urenda akue nguo cia magororera maigana. Because ya maini kama mare man untaxable. Untaxable. Au gatagate uri ona mundu ungi. Yes. Noge. No about you to the pressure. Yes. Ya social media. Social media. Nera tindika andu aitu muno by the way. Muno. Era tindika by the way ginya mageka yundu cia urakiro kona tari Sodoma ni Gomora. Yes. Sodoma ni Gomora. Mudurari mwega uroi mwiri turari mwega. Wati uma kanitha-ini. Mudurathi ya kanitha-ini na mudurahoyaga. Yes. Okamwaga. Oiga kwageire ku. Donekaga ndio masande maria rathia kanitha riu ani atwaritwo Mananyuki na Mombasani na Naivasha ni ona akambagiriria kuona agakira kona nima ona tondu ndu maugaga ri mbeca ni cio Ngai akambia gwithia mbeca ni cio Ngai iragithondeka maundu gukira uria Ngai arathondekete Ngai arari ciro guthiurukanio thikũ igĩrĩ ũguo mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra ũguo ningĩ ihu nĩ gorĩrĩ rĩu sawa chonjo mũno ũcio rĩu arĩkia kuoya raini ĩyo rĩ ũcio rĩu ndakoragwo ũcio etagĩrĩra rĩu ituĩro mũthenya wa ituĩro atangĩgarũrũka karumbeta kangĩhuwe Mombatha rĩ ona ndangĩenda gũkinya harĩa raini-inĩ ya mũrango-inĩ wa ũrĩa nĩ gwĩtwara etagwo atĩa Vita sorry mwena wa Lucifer thiĩ ũtigwa ngĩti ĩkahingũragwo nĩ Vita Nega nginya harĩa ngĩti-inĩ akaũria Vita tiga gũkũ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ we wahingũra ngĩti ĩno gwa caitani nĩ kũ maũndũ marĩa ngĩte oĩ mwenyewe ngĩte no ni social media mutwarire press ĩyo mũirĩtu athiĩte wega mũndũ Ngai eroreire ũguo arĩa mũrathimĩte pole pole marutagwo nginya nona praise and worship macomoragwo hau ni social media ũkĩra gwĩkaraga harĩa praise and worship rĩ tigana na social media tigana weikara kĩrĩa gĩtagwo kĩndũ kĩana rogo ũkĩra na gathimũ karĩa getagwo kamurika karĩa gatakwo na gatakũthiĩ intaneti-inĩ ũikare na kau praise and worship ndio go survive no aikara ati wewe na thimu ici cia kiria ri cia thiko ici cietagwo cia kiria ri smartphone ri uhuraga thimu muthenya wa Friday ukahuria your best ukamwambia uko aje, how are you? Very well. Hata mimi sina ubaya nilikuwa nataka kuambia hii weekend by the way sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhia ski poa na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend. Pole tutakweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa nikusema tukae na yeye saa tu. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya basi tunawaombea sana, Madhia atasikia poa na pole sana. Hiyo ni thabarĩ ya Nanyuki na muthuri mukuru. Muthuri ni ataka ya BNB. Orutagwo kou. Ela Airbnb. Somoragwo praise and worship team. Somoragwo kou. Ela ni Kenya itakange mchezo. Eno yenda mundu hana ihiga rĩrĩa rĩtagwo no igua maiga marĩa magĩragwo hana karuguru na kũrĩa kwa Mũnwathi rĩtagwo kapa moja. Kenya yendaga mundu hana kapa moja. Atoro gatwĩka atĩ nĩ wa mwezi hiyo ũigana na rĩ ndũkiraga ũkona na mbeca icio rĩ ona no tigane nacio akore icio komana na icio ihiga rĩ ũragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ndĩ kapa moja. Kapa moja muthuri ũyũ rĩ ũragwo na baruti
No anyita? Yes. Egora kwa nake? Baruti. Darugo le? Ne machine ere hana power show. Nereka maige. Nereka maige. Athira ini mwe ko eregeta mahiga maige muno. Ko eregeta mahiga maige take. Rĩu oneke. Eo nĩ ndarugo. Kenya ĩrenda mũndũ hana kamba moja. Ũrahũrwo na mbaru. Na baruti. Na baruti. Kũma. Tondũ social media. Okorwo nĩ ũtonyaga kũu. Wĩtagwo social media. Kũu gũtiendaga itherũ. Aca. Hau kakutaka mchezo. Tondu uriona maundu ukona aria mwathomaga nao. Utiga ta ithuĩ turi akuru. Ati guthiri undu riu ati ungitumakia. Ati ingire social media wona mundu arekire omake. Omba ndiramakio ndikire. Igikorwo na nie ngitengerania nao. Ni ati undu tonete tha ici. Theire atiriri. Ithuĩ twagukite Nairobi gutari thimu. Na riria ciokire itiari na internet. Asiambele kwa itetwa kaka game kama getagwo Snake. Kawatia gogi ona gatiendaga internet. Snake ndiendaga internet. Nĩtiguo? Internet ĩrokire just the other day. Na yokanga yaka 2G ndio kaogete 2G kana 3G. Ikanyitaga Nairobi peke yake. Oima jana Nairobi ndike rĩu kĩngĩtuĩka tekera kũmakia. Gũtirĩ. Rĩu thaa ici Etha ici. Urakira kaigwa mwanake ũrĩa wĩtagwo Diamond, waigua no arika rĩrĩkũ. Na indo iria nacio. Riu we ndakwi kambiriria kuru gucokana na kuu thiini. Iyo kambiria kurio nginya nenda. Urari o nenda niki? Ati ukaigua ati anga Wili Paulo. Amwana ga wetagwo ore etagwo Ringtone. Ona Ringtone. Ugaga niwe mundu ra mutongu muno thiini wa gospel industry. Aya uke wetagwo DJ Fatso. Uke Samido. Uke Jose Gatutura. Akaribi. Etondo ndocio no makiri kuu. Aya ucokeru ucemanie na aria mothomaga nao. Maraikia mabisa kuu guikia. Mundu ari na birthday ara post bica cia birthday yake kwanja riu to birthday yake warora kuri erekirwo birthday yake kuri erekirwo wacoka aririkana ngumwe ngiri haria Homeland mureire tu atano mwale lake mandira supermarket mukagora keki ona keki mwarugeire kura kwa Zero Please na mutire mwarikia kuria otora kolega kwa thimo cia Zero Please duayaga Ora keki ndo aringia kuria. Arendio keki ciringi 3,000. Thoka mutwe. Eze no renda mundu hana kaba moja. Ati we watu wa kwamburwo. No amburirwo na baruti. No ti mundu atuike ati aroka agakwenco iyo ria arenda. Ati tondu ni wona ni a post ni aragurire kina. Exactly. Ni arekire ona ni arari kuna. Ihiga ria renda ruo ri. Igare ndarugo. Ona ne henda waikara ukirora nyumba gwaku okorwo angite na ndarugo. Tondu kega kunoke yage tu mucumari okaika gutha. Okaima thukuru. Ikagutha. Kaima thukuru ikagutha. Muthenya wa muico ri. Ugakora ni giaturire irima hau. He handu kiumagira. He handu gicomokagira utuku. Na igacoka. Ugorega wira igari no Kenya kwenda mundu mumu. Kendu agutuika sweet. Asa. Sweet. Uri igwa mundu twakirwa ati wakura karati na ngari wona gwa ngaraini ya Mombadhari na ini ya Digorodi kuu nikuo agabikaga ngati ari ni pressure cia maica by the way thiko ici kwina pressure njuru muno ya maica tona saitani nake ri ne somorete ri meri iri yake ti uri athiaga nathi irathio gutanda ne harire muri waitimo ne zereiro wega riu atigete ru ya gwika atia ya gutamba mitambiro yo ni riu ena bata nayo na ni aratamba na riti iguru muno ni urakora nginya na atumia aria mahikite na me micii they are going to this pressure ukona ati ni athia mbiriria kuona ati atumia aria single mother maraikara muturire mwegega ona to acio ona yangi no anyita tondu thiko ici riu gukire na maundu tondu tariu ngara ni koragwo ina activities nyingi muno mathaa ma praise and worship etagwo lanchawa prayer etagwo malanchawa prayers very busy na ne utuika onake very pressured to an extent tondu maundu maya mothe ndarabatara kwirwo na ndarabatara gucemania na mundu nigetha amuhe ndeto ici maya mothe me thiini wa thimu yake aingira Facebook ni arona aingira Instagram ni arona athie Telegram uhoro ucio wiha ndeto icio ciothe ciona ni cia andu aria oi ndwara watu ambao wanajua
okoro ti ugwa he operation ya atake ale makome masingo matha yes ona ko ikeire ni agwiciria keri agakira akona gatari guo gwegega guikara uguo ni arakiona ati mutumia murata wake ni atwarirwo mahua maria ti hua mahua matwarirwo wabicete na arauga ati ndaramenya no utwarire anake akona agakire gwaku akambia kuona si haba na haba hujaza kibaba leo waku akona wewe haba eri na vatara habegi alikuwa kibaba yake na vatara habegi na vatara habegi nigetha kibaba kijai yes anyita egweka maajabu pressure to ya social media exactly ne kwenda mundu agaikara gwetu akamenyerera akamenya maundu mangi by the way ni cloud chasing yes maundu mangi ni maundu mataina kuria mari in fact even morally they are not ti maundu ngi advocate asa ti maundu ngi advocate asa emwire tuwetha gwatiriri na ni mukuru kungira oinaga oriko oinaga mukuru gukira wa Mombatha eni wa Mombatha ucio ndakwa tondu no ndese no mukuru gukira akothe onde akothe igaga no athuria tano she has no apology yes tondu gutikire rwimbo rwa kotheri ukiuga ati rumuhete mbia aya no athuria cio athuri atano wanyita yes riu ri umenye atiriri kuriona ciana citu arera atia uguo na magenda atuike ati niwe ruru model ona kuna ndu ungirora following yake by the way social platforms yake cia social media it's very high yes tondu athuri igana atano wanyita acoke ikuruke kuria Mombatha agwirero niyo nyumba yakwa ni nene gukira ya Njoho ena mugunda Mombatha mugunda akwendia kiri makabici migunda yake yes ukugoroka yes na no koro he undu oi we utoi no taramenya na gitumi kia ekira mbica teyo uthio gakora nekira handu makiria breakfast no kona hihi ni product fulani arapuci hau riu ri ona athuri atano ndu moi yes na ni hinya muno mundu tari weka toke gwa nyina ngari okire rucini rumwe gati no athuri eriri kumagia hau tutangike na kinjigua ri ona ngimuteri no enda kuigua ndeto ciaku gutire ugaigage na athuri atano live na igaga wa muico e Canada na gandika hau na ngena mungi thaici na athuri acio matire na waziwazi mariho meho na no gukamarokangi we mundu ni emenyerere uguthie gwetha athuri acio atano reke guteithie ngwire ugukua na ihenya yes na gukua na ihenya ugira Simon Makonde wathi kumugwanja ugwena ya ugira ndio na ni pressure raheo maica mega by the way ri kada mathioneka goro uguo asa mathioneka goro uguo ati maica mega ati tu maica twega tuhoreru tugakira uguo atugokira tu mathioneka goro uguo mathioneka goro na kuri maundu maingi muno makome determinant tondu ona ithuĩ no twende ti mundu tangienda atiriri utomuthe uguo gukuhana rĩera rĩrĩ makuithĩ ona thaa ici no korwo handũ horerete rungu rwa kamũtĩ ona wĩ gwaku nyũmba bedroom ri yes ugira ngigua wega ukirorera mubira urathie na mbere wa Ecuador yes thaa ici ugena riu na no na maica mega no mationeka goro uguo asa no nginya uri uka guku uririkane ona Ngai agiguteithia muno menya no uri kura wakora coka wakora ati gatagati ga thuri acia kwa tano ri eri ngire makuite yes mari turamaguthumbura go tuku ala yothie ni maraigua yo muno na ni ukorire mwana kwa na menyerere ora wa social media no ahe ciana citu pressure uru njuru muno njuru tondu mundu nduramenya kiria apost ati ni apost oko ni muiretu kana ni mwanake ati ni agura thimu njeru one ho fulani ya mbeca nyingi taru ici cietagwo ati anga Pro Max na Ultra ma kiria ma iPhone yes na iPhone ya ganga Pro anga Pro Max iPhone 14 yes ni agiri magana matatu ati thanks baby for this present I can't ask for anything more yes wela wa kuira daga toko ya nai ukuria thina
ukuria thina uria tari wacemania naguo no ga mundu agaikaraga erorete na kwimenya kwimenyera ndi kwega by the way na kweheria uhoro cio wa gukorwo ati wina pressure ino turakiwa ati ni ya social media it's very important by the way tondu maica matiukiraga ati rucini uguo ati rucini rumwe watuika ati wokira uguo ati na maundu makorwo me sawa ni kuri process na wathaka ndakwira Kenyans ndugathaka na Kenyans magakuruta hau inagira pabio hau aruta ari-ini iyo hau inagira pabio na wathi mokahura uge Diana sasa niko poa uko aje? Niko fiti. Hata mimi niko poa. Nilikuwa nataka kukuambia hii Sunday mimi sioni kama nitakam. Kwa nini sasa? Madhe feel poa. Akina unajua ile sound tumekuwa tukifanya practice tuna present hii Sunday. Hata mimi by the way na feel very guilty. Hata nashindwa kwani shetani anataka nini na familia yetu. Okay, sawa. Wende uone Madhe, alafu mwambie quick recovery na tunamuombea sana. Madhe ndi gathuri. Ugathie kuroneka muthe kamuruta papio ile hau. Agakorwo na nyuki magecunga ndurume. Agakorwo akionio guthinja. Kuria kajiado. Ni uria thecagwo. Mburi uria thecagwo. Asante sana. Omuthenya onge. Omuthenya onge. Yes. Kwanyu gukura. Gwitu ne kurete utuko. Na gukura gukura wega. Mbura njega ire tugaga ni tonyete thi. Nacoka kwaigua mundu o itora ruri akunya kaiga atiriri. Ai. Kakata thamire. Wanda meiguete wabere na meigua na mathaa maria ima nyumba ri akora ni kuniarire tondu akukariwa ni kagicokire gacenio wega ukiarire tene na meigua tondu haria yurire ri barere yuma nene ya haha mbere ri atananyitwo ni toro wega ni kurwa na rwagi tondu rwagi rwa thiko ici by the way ri rwagi rwa thiko ici ni funny in fact ri rurabatara indo electronic ndio kana ureketie ko notice guo rwagi rwa thiko ici by the ni rwega tinyamo cia kuhure su rwagi rwa thiko ici na tineti asa ndio rwa neti na iguru roga ukagukuma rwaingira niraigira bio by the way nirenda indo electronic kindu atiriri gikuruguciririo tuko indi no gutari na utahoretie thitima rukahurwo cuku kaigua rukirira ruhuritwo ni rukikati rukihurwo macuku na kou tondu ni ruhigite muno rwagi thiku ici ti rwagi rwa tene na ni rwakirire ndio kana no tete ugu kana uinukaga uria ukigwa ne rwakirire runyamu ndiro ne rokaga rukuite loud speaker ana inegene wazira kia kwena crusade ndio runegenete asa rwagi rwa thiku ici by the way ona ni ruthiaga maguru na stade njikete muthuri nitakopoka maguru nitakopoka nesta taura toria ndo ni ukuigua andu aria mekete stade ya rwagi nowadays ugakoraga rucini ugakora uibeta mathuku uretwo wanyita riu rucoka rugeka oguo ni ukaraga ukienda kumenya muri wega ni rwagi ri kwenda gokarora itha piro tondu kaige kuria wihumburitie kaingi na kaingi ni ukaga mundu ni humbirite moko agatigia ngingo ruhunaga ehumbirite nginya ha mutwe ruhunaga ukigaroroka rukomera atumia yangu nathi nikikira gutiria akorora ndirigere gutihite no ira thakame ni rwagi urakomeire tondu ruraria rukahuna wega pa rukara mone kumbuka rukara mone gutembea ugakomerwo ha iza ni rwagi itaramenya ni rwagi rwa muthemba uriku tondu rwagi rwa teneri rwagi rwa rurari ho tene rurokaga na inegene rugabete ti utuku ruru ni rurakira rugakuria uria ngugu ni ya mundu ndwe ngugu ni ndire aria ndinegeraga ndu ndirena ndukimenya na kuria orira ngugu ni no kihuni oi kuhuha ungecirio mundie to cio guo ri no igua kahuni hani kahuni ne rokera brothers and sisters dikwega twethare
Na odoga wako makaria ungemiona tu ugena munyako mikore handu mione ri ni ati ona ko ni mathaini ma muthenya ri ni ona yale kathi akahora no utuko ona ngigwete ni yakuruma hau ona wage kweheria kindu wakie tawa o rimwe kana tosi na reke gwire tene ri ona ndakiria wona twagikaga atia tondu wa riri utari na ugi wa ngunguni ri tondu ri tene ri ni ukire wambe wethe hara wiga kibiriti nigetha mundie kanyitira ngunguni hindi yo irwai thiete dividi kilomita ri thiete imwatuka-ini wa nyumba na ni orenda turakira mundiria kanyitira ithiete ta ngari njeru ndingigweterera by the way na tena miringitire twakorwo ingi miringiti ari na marangi 200 ona to marangi 200 tondu miringiti by the way ri tiru kurongire nyamu cietagwo ndubiri ni nyumba nyinyi muno ru ngingira ukore miringiti niguo kwina nyamu cio ngire cietagwo ndubi riu miringiti ya hindi yo ri ona ngendire kurora ngunguni ndungimemenya tondu muringiti guo mwenye hana ngunguni na ningi muringiti guo ri muringiti ndwahuragwo tondu urahura wihumbire ki Magio rũcinĩ ũkaigĩrĩrwo mabati igũrũ thuya ikomboka tondu thuya nacio ri thuya itienda ũrugarĩ era gũkinya hwaĩ-inĩ kĩndũ kĩa mbere mwaka ũmwe thukuru kwamba kũmenya kana mĩrĩngĩti nĩ cihanũrirwo tondu kĩraire ũgĩka kaũndũ kega ũtukũ kũrarĩ maũndũ rĩu rwagĩ rwa thikũ ici rũrarigithia nĩ rwa mũthemba gani mũthuri ũraheaga ndeto icio rĩu nĩ ũraheaga ndeto icio akanjũria Zaimori ndũrĩkĩtie kũ notice rwagĩ rwa thikũ ici ni very suspicious ndamwĩra ni suspicious nĩkĩ aja rwagĩ rwa thikũ ici rĩ rũgambaga rĩmwe tu nwanyita rĩrĩ rĩmwe ũgaikia guoko rĩ rũgakira rugakira na no akia thitima wakia thitima ri na githe yu awi ndagikomete ati mwana uyu ukona ru rutirombuka aca ruhathie na maguru ruhathie na maguru haria rukwendaga rwenyitirira hau ri rwikagucagia na murija kagucagia na murija na gacoka geka oguo i rwago iguaga tu rugigutheca hau no ho iguagira rwagi niguo haha ngirora gucia ruko ruganditie ni ruri nyamu itagwo kiria anesthesia rugandagia hau oiguaga oria tu ũgĩthiĩ gũthecwo cindano oria ũiguaga ĩkĩingĩra tu na yarĩkia kũingĩra thĩna ũcio ũgathira ũhoro ũcio nĩ wathira rĩu gakũnyua wega gakoma pa gakoma pa na gacoka njĩra na rwagĩ thikũ ici no rũgĩ bado still tondũ rũrarega kũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũnyuĩte rĩ especially ũnyuĩte njohi ici cia makari rĩ nĩ rũrarega kũrĩa mũndũ rũtikarĩo rũkome nĩ rũgũtigana nawe rũkarĩa wife ono ko thakame yake ti njega tore ina kacece kame ya musene na inegene rwarega wagiwaga reke tugithie mwana uria ena tiko intoxicated rwetha ici by the tondu kurite ri rwagi riu ni ruingi muno tondu ruciaranaga riu ta riu niguo kwa ni ruciaranire mai-ini ma marutu marutu maria maigaga mai ngurumo nacio gwi kundu kuingi kwina tu pods here and there na swamps ruciaranite guciarana by the way no gagikora ati rwakingirikia kuingira nyumba ri riu gakora ati it is terrorizing people man yes it is terrorizing rakora mundu na cietagwo ndio nyamũ cikoragwo gũkũ ũguo kĩrĩa rungu rwagira warega gũkoma toro hune bico aca nyamũ cietagwo maairbag marĩa makoragwo maibĩte gũkũ gũkũ maitho karigwo kauria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ katanahũna toro araire na kĩhato akĩhũra rwagĩ akihora rwagi ruciaranite guciarana by the way no kuigwa na guku ina kindu gitagwo na spike ya kindu gitagwo mirimu ta malaria tondu kaingi na kaingi wira gwati rwagi ruria rukuriaga ri ti rwagi rwa kiria rwa njamba aca ni rwa mutumia na maita maingi ruri na ihu ruguite matumbi ruri na ihu uguo toguo rauga ni ukara ni rugukuria ona kana rukihariria kugia ihu no rugukuria no rugukuria oya munene rakora mundu agura ati ni ndire ngiuraga rwagi na rutuko mugima no ru ne ukire gadget ikoragwo ciukite na manyamu twitaga mari parent no mari parent ri parent ici cia kwihaka isi mundu hakaga ingĩwĩra gwako hake mĩkiria ukihaka ati guku moko-ini na guku na maguru-ini ati wehumbũria ati rũngĩũka rũtingĩ kwĩhutĩrĩria ndawa njega ya rwagĩ ĩkoragwo ĩno ĩmwe
makali karuma akanyamũ karĩa getagwo karuma ũngĩhaka wega gũkũ ngingo-inĩ Uiguaga neighbor ũtukũ okĩrĩte your neighbor akia thitima ũkaigua athiĩ kĩoro ũgacoka ũkaigua ndarĩ arakoma nĩ rwagĩ ararũa naruo no wĩ toro ũthingũgũra gakita kanyamũ kau takembaki kabakaruma gakita kanyamũ kau rĩ kau gathiendaga itherũ nawe ũgĩkenwo ta wega rĩ nawe nduonaga toro na kondũ rĩu nakonaga gũgũcoku kũguo tondũ gũtirĩ kũndũ ũtararakagwo nĩko nginya igũrũ wa ngothi nginya wakanga igũrũ ya ngothi no ũrarakagwo rĩu tiendaga rũgano rũu kanyamũ kau no by the way kũrĩ nginya ũngĩrĩ na especially andũ aya makombu kwa jeshi rĩ aya manakorwo mathiaga gũkũ mbara-inĩ na gũkũ ithaka-inĩ nĩ makorwo na tũnyamũ makorwo na tuo o acio nĩ karuma nĩ karuma akwĩraga nyita kanyamũ gaka wehutie oro hanini moko na gũkũ magũrũ-inĩ rwagĩ mũkoranwo naruo rũtingĩ kũrĩa nĩ kanyamũ kau rĩngĩ magekĩrwo kĩndũ kĩngĩ o kĩnini kau gatiendaga itherũ kau nĩko mĩriũ kau kahana mwarobaine gũtirĩ mũrimũ gataonagia kau niĩ tere ndangĩonaga ũkona mũthuri aima nja agetia gatĩ na cai ũgacoka ũkona ehaka karuma kũrĩa kũramũtura magũrũ-inĩ kũrĩa kwĩna ruo na gũkũ njointi-inĩ akehaka ũgacoka ũkona oya kanini agekĩra cai-inĩ na kamũtĩ cai-inĩ na nĩ kandĩkĩtwo for external use only kau nĩ kamamira kwaka kanyamũ kau kau kamira kwaka agekĩra hau gacai-inĩ na akanyua by the way na agagĩkorwo akĩrĩ o mũndũ wĩ sawa ndakĩrĩ na ũru koguo rĩ thikũ ici wona mũndũ hana ũguo hana ũmenya rwagĩ nĩ rũciaranĩte mũno tondũ mbura nĩ ĩrakiurire rĩu ũmenya andũ nĩ marakĩrũa na nyamũ na rwagĩ rwa thikũ ici by the way nĩ rwagĩ digital ti rwagĩ ta rwarĩ rwa tene rwokaga rũhũrĩte inegene na harĩa ruo mbaru tio mbaga kũraihu rwagĩ rwa thikũ ici by the way rũragĩra ũtheri-inĩ na ũkarwaga waketia thitima ũkaruana nĩguo rwathiĩ ũguo by the way ũkarwaga ũkarigwo atĩrĩrĩ karĩ njini no ũkũharĩirie rũhĩ wega mũno nĩgetha rũringe ũkarwaga ruo rwenya maitho maku matiraruona nginya ũkoria karĩ njini ĩno na nĩ maita maingĩ tũkorwo twĩtĩkĩtie atĩ rũrĩa rũragamba rĩ hihi nĩ kamwe tuge nyũmba ĩyo nĩguo wĩciragia wakoraga rĩ ũgeciria nĩ rwathira ningĩ ũgĩkoma ningĩ rĩ ũkaigua brothers and sisters and the whole community ciĩ kũu ciĩ nyũmba gwaku na hatirĩ ũndũ ũngĩ no naho rĩ ndwagwo gũthira ningĩ wĩtigĩrĩte rwagĩ mũno tondũ ona korwo rwagĩ no rũkũrĩe rĩ rũkũrĩe ruga atĩ rwagĩ rwakũrĩa biũ rũkũrĩte biũ rũtingĩ kũnyua thakame ĩkĩrĩte ciringi igĩrĩ orũthire ndĩrahatha rĩo nene nagakũrekaga indo cia Ngai rĩmwe na rĩmwe rĩ ikũhũthĩre yo nawe tondũ na thakame ĩyo ĩrĩa kangĩkunda rĩ kakakũnyua thakame igana atĩa akĩrĩ kĩndũ ona ũtarabatara ũtangĩnũti atĩrĩrĩ tiga nĩgakũrehe gagũtigĩre rĩu thakame no gagĩkue ĩ mũrimũ kagĩcoka gũtigĩre mũrimũ ndũ gagĩtigitambagia mĩrimũ ĩno serious ndũrakakuĩte syphilis tambagia mĩrimũ serious athambagia mĩrimũ ĩno light agũkareka tu na ningĩ rĩ ũmenya nĩ mũciari nĩ mũciari ka ena ihu woraga mũtumia na ihu rĩake ũtigaga nako tondũ ũrĩa konekana kena ihu kau nĩko gakũrĩa atigĩtie gũciara kau nĩko kana karĩa karenda gwĩka atĩa kũgĩa ihu kuohanda kau nĩko gakũrĩaga nĩguo akoraga rĩ oraga mũtumia na ciana ciake na mũthuri ambetereire mũciĩ maume kũmaga marehe irio na ndakwĩra ona gakũnyuĩte atĩa gakũnyuĩte atĩa ona kagĩnyua ũtukũ mũgima ona gagĩkũnyua ũtukũ mũgima gatingĩnyua thakame ĩkĩrĩte ciringi igĩrĩ gatingĩkĩria wacoka wokĩra ũtukũ watinda ũkĩng'ang'ana nako nĩgetha ũkahũre rũhĩ wakoraga kau ningĩ ũkaigua he kangĩ kaumĩra ũgũkĩrara ũguo rũtigere nako no ahetwe ruo ndika nĩ rwamenya ũguo rwagĩti ruothe atĩ rũhanaine nĩ harĩ kangĩ gakoragwo na
na makanga kangoguo ma white na kau hatingiraga nyumba muno asa kau kariagira andu na guku nja niko kariaga ngui matu ukariga ngui iratuguga niki hindo no kunywa karanywa koru muno by the way kema kanga kanini muno kema kanga na kau kaja kau gakinywa ri ona tari haidorori kikararuta kau poke nitaidorori kiracho mokoguo kona kinya nikeoyaga nigetha kunywe wega kau maita maingi ndungikona nyumba na kau niko ucoka ugakora atiri no atunda utundite gutunda kuna ndu magea githukuthuku kimwe kinene kana tungi tuingi kau niko kaingiraga nyumba ri o andu menya niki gikurire tondu umenya nige ukurite utuko wakona kana kohini ukaiguire akora hare urekenguire wakarora haria hindi ogetiranetie na kiria na neti na hindi okogetoro tondu no ni uria kahunite gatingihota kumbuka na gatingihota guthie ukaringa ukarigwa atiriri karuta thakame ukarigwa ona no witire fundi okanga urangi nena kwera gatia no itira budi tondu kirema kiria gatiga hau ri ai ni kinene by the way ni gugikiura gugu kurakiura ri oikare expectate ati ona no urege guka wira tondu wa mrwagiru we tondu rarirwo ni anopheles female anopheles mosquito pregnant female anopheles mosquito ni rakoreire ni ukaga na plasmodium yokaga na plasmodium plasmodium Zino kariga kwa ndege ngioru nawe no nake Ngai ni agitumenyereire turakena tugakenera ni undu wa kirathimo kia mbura tukimenya ati mbura eno ugu irathie yurite ri ni hana tari mbura tungiona o kanyamu tungirira nigetha tukihune ona ngirora kundu kwingiriwo na manyeni ni mambiriirie kumira bio na rakuria atiriri taruo no ngiria ngima ya micege ri tondu micege ndiri yagwo ri ukarange micege wega by the way no mikira gitunguru wega micege tondu kindu kiothe kirario ni mbuku na nuonaga mbuku kwanja uri koragwo na maitho kiria no mbuku ya maitho kiria muno kwanja icire mahuti ma githaka thiga ici muheaga pellets ici muheaga pellets no kwa rimwe ni itune riri kuri muthemba wacio kwa ina irio itune na riri ya white ni hari irio cio riu cia kuria mahuti macio ma githaka iria ciatuagirwo ni ihi very beautiful by the way ega kienyeji ukakora ni gathaka taki kanyorokete kunyoroka riu thata ici ndakuria ungiria gakima wega uria na mahuti macio makire tauni gwakwa ni korwo ndimahandite ma micege ni micege micege by the way na mundu ranjiria anjuria atiriri nyamu icio riu mbegu cia micege ri aranjuragia ndaga kuruga cai nacio niki ni mucege ni mucege Wega oroko na tari ithako ocithambie kana guciruga atia ndwara guthia ati mbegu cio ciakire cia mucege no ona cioma icioma wega ihinda riri riu uhitukagira handu igakunyita ciothe hitukira hau maingi and harvesting asante sana.